Thikũ yake ya mbere thutha wa kwĩhĩtithio ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya, President William Ruto nĩonanirie nyota yake ya kũhingĩria Akenya marĩa akoretwo amerĩire. Hĩndĩ ya kambĩini ciake mbere ya gĩthurano, Ruto nĩarekĩrĩire njĩra cia kwambararia arĩmi, ndũmĩrĩri yake ũmũthĩ hihi ĩrĩ kĩonereria gĩa kũhingia kĩĩranĩro gĩkĩ. The forecast for maize harvest this year is below 30 million bags against a normal production of 40 million bags. The main cause of the decline in production is the high cost of farm inputs. Ruto akĩranĩra kũgũithia thogora wa bataraitha kuma ciringi 6,000 nginya 3,500 kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. I appeal to county governments in eastern, central and western regions where we are expecting short rains to work with us in making sure that this fertilizer is available to all farmers. Thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩ ĩkoretwo ĩkĩiga kĩgĩna gĩa gũtiria Akenya kumana na thogora wa igũrũ wa indo itiganĩte hamwe na maguta. Ruto rĩu akĩenderera gwetha njĩra ngũrani cia gũtiria Akenya kumana na ngarama ya mũtũrĩre. Anchored our campaign on the platform of the economy premise on job creation and the well-being of the people of Kenya, and we have been working continuously on the measures to bring down the cost of living. President Ruto no atambũrũkĩtie kĩoneki gĩake gĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra na mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ, akiuga kaunti ya Nairobi makĩria ma thoko 20 nĩ igwakwo arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa megũteithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. We urgently need to expand our tax base, our job creation agenda and the capitalization of our SMEs will go a long way in broadening our tax bracket. Na ndereti ĩkonie gũcokio gwa gĩcukĩro kĩa mĩrigo no yiyumĩririe, Ruto agĩtarĩria itanya rĩake rĩa gũcokia mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ya Mombatha. This afternoon, I will be issuing instructions for clearing of goods and other attendant operational issues to revert to the port of Mombasa. This will restore thousands of jobs in the city of Mombasa. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa wathani wa gatano rungu rwa President William Samoei Ruto, rĩu President Ruto akĩngetherwo nĩ gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra nĩahingia ciĩranĩro iria akorwo akĩrĩra mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.